Nĩ nyĩmbo cia gĩkeno na ndũhiũ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Mũrang'a hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ma 700 kuma kaũntĩ-inĩ ĩno na arĩa marakoragwo rungu rwa tabarĩra ya Mũrang'a Youth Service ikereka rĩa 6 marakorirwo makĩhumbwo thũmbĩ thutha wao gũkorwo marĩkĩtie mathomo thukuru-inĩ ngũrani cia kothi cia moko. Tunapeleka course polytechnics, unafanya course ambayo mtu anataka, mambo ya tailoring, painting, mambo ya stima, mambo ya urembo na zingine kama hair dressing. Wakimaliza kusoma tunapeleka hapa mahali kama hapa for graduation ceremony. Gavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata augĩte muoroto wa tabarĩra ĩno nĩ kũgeria gwethera mbeũ njĩthĩ kanya ga gũkorwo makĩyandĩka mawĩra kumana na ũnyihu wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Katokea tetesi siku moja kwamba tunasahau vijana. Hizo program nyingi ukiziangalia kwa undani hakuna mahali vijana wanakujia, nyingi haswa ni hawa wazazi wetu. Basi lipofika hapo tukajaribu kutafuta idea ni ipi nzuri. Idea ya Mũrang'a Youth Service ikakuja ambayo inaangazia vijana. Tabarĩra ĩno ya Mũrang'a Youth Service na ĩrĩa ĩtabarĩragwo nĩ Minister wa mbeũ njĩthĩ na mathako Gachucha Manoa ĩkoragwo ĩkĩhe mbeũ njĩthĩ kanya ga kũruta wĩra wa gũtheria mataũni-inĩ na kũrĩa marĩhagwo ciringi 400 gũkũ mũciari akĩheo ciringi 100. Unafanya kazi kwa miezi 2, kila siku tunakulipa 400 shilling, 100 si yako, inaenda kwa mzazi. Kwa nini tunaleta wazazi? Of course tunajua nyinyi vijana wakati mwingine utalala zaidi. Yule atakuamsha ni mama yako au baba yako. Thutha wa ũguo mũrutwo ũcio agathiĩ thukuru-inĩ wa kothi ya moko na gwĩka kothi ĩrĩa ekwĩyendera atekũrĩha. Thutha wa gũthoma na kũhĩtũka mũrutwo nĩ aheagwo ciringi 15,000 cia kwanjĩrĩria biacara na agakorwo akĩehererio magoti mothe gwa kahinda ka mwaka mũgima. Tatu, utapewa 1 year tax waiver. Ukianzia biashara yako utalipa ushuru kwa serikali mpaka biashara yako isimame. Pigeni serikali yetu makofi. Ni mũbango ũrahe mbeũ njĩthĩ mwĩhoko gũkũ arĩa makoretwo mũbango-inĩ ũyũ na hau mbere magĩtarĩria matunda ma tabarĩra ĩno. Susan Wambui kutoka Genda Ward, ambapo nilifaidika na hii mradi ya MYS, ambapo nilichukuliwa kule kwa Chiefs Camp, jina langu likapata kuchaguliwa, nikapewa kazi na vile tuliclean ma shopping centers yetu kwa miezi 2. Tukatoka hapo tukapelekwa course. Mimi nikafanya hairdressing, now I am a hairdresser, ambapo kwa saa hii nafanya mobiling. Watu wananipata kwa nyumba, na kwa leo nimekuja kugraduate. Gavana ameniahidi 15,000. Sasa nitaenda nitafute nyumba ya kazi niweke at least kasaruni kadogo hivi na wakwa no kumumathira tabarĩra cia ũthii wa na mbere tukamaka na tukaheana marks handũ-inĩ ha Mũrang'a News Hub kuma gũkũ Ihũra kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a. Njĩtagwo Kamau wa Kuria.